Thutha wa gũthuthuria harĩa njohi ĩno yendagĩrio, abithaa borithi nĩmekinyirie kũu. Na rĩrĩa mahithũkirie njohi ĩno ya kang'ara no gwĩta mamĩtire. Munini wa County Commissioner gĩcigo kĩa Nakuru ya ithũĩro Elmi Shafi augĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩguo ũramakunyĩra igũrũ rĩgiĩ njohi ĩno na maranyitanĩra kũmĩhithũkia. I want to ask you, members of the public, to help me talk to this gentleman and his mother. They should look for another business because this business is spoiling the young men. Vijana wa hapa munaharibiwa kutokana na sumu ambaye inakunyiwa hapa. Shafi ni acakaĩte atĩ rĩmwe arĩa mathondekaga njohi ici nĩ makinyagia igoti-inĩ makarekererio gũkĩrĩkana atĩ gũtirĩ na wĩira mũiganu na ũguo magathiĩ na mbere na gũthondeka njohi ici. We have the fines which are given in the courts are very lenient. We want to call upon all those involved in the fines to ensure that the fines are severe. Mwena-inĩ wao aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ mahĩmbĩirie birigiceni ya kũhũrana na njohi ĩno, aingĩ ao makiuga anake anini nĩo moragĩrwo ũnyui-inĩ wa njohi ici magatabania ciĩko cia ũmaramari. Mimi kama kijana wa Kaptembwa tumefurahia kazi mmefanya, na muhakikize kabisa hiyo pombe haramu isijaribu kuwekwa hapa. Inamaliza watu yetu, wanakunywa, wanalewa, wafanyi kazi. Kazi ni kuzunguka hapa, wanaiba watu, wanatoroka kwa hiyo mapombe ndani. Riu nimehetete guthie na mbere kuhurana na wendia wa njohi ici cia ibango na no marathie na mbere gwethana na mwene biacara ĩyo thutha wake gwĩthara. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Muthoni wa Wangari.